nĩ kũrĩ ahunjia komerera na nĩ kũrĩ ahunjia tũkũnia na nĩ kũrĩ ahunjia thata cia bũrũri. O tũrĩa tũkoretwo tũgĩ-categorize ateti kũringana na ciĩko ciao. Wiki nĩ etwo mĩkawa-inĩ akĩnyua cai akĩhũnga ũteti ũrĩa ũrathiĩ. Nĩwanyita? Akĩhũnga ũrĩa thirikari-inĩ kũrathiĩ. Akĩhũnga ndeto cia Icũng'wa, akahũnga cia William Ruto, akahũnga cia Rigathĩ, akahũnga cia Rairĩ, akahũnga ndeto ciothe thirikari-inĩ akona gakuru ũrĩa kũrathiĩ. Agacoka agateng'era kamera-inĩ. Ngai aranyonia tũtanathiĩ mũno rĩ. Ngai aranyonia tũtanathiĩ mũno rĩ. Ruto ndagacinda 2027. Ona mwana waciarwo mũthĩ arakĩigua rĩera Ruto ndagacinda gĩtĩ. Tuthio hau hari ahunjia acio nĩ tuonete mũndũ ũgwĩtwo president he kahinda thirikari ĩno gwa kahinda gaka mbeca nĩ cirarutwo kanitha cigĩcokagio. Kanitha wa Gathoreki nĩ ũtongoretie mũno kaũndũ-inĩ kau. No mũthenya wa ira nĩtũronire president nĩ ararutire mbeca nyingĩ mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Jesus Winner. No gatoke nĩ gakũmaraga na no nĩ mbeca cia kũ support haha ũguo milioni 20. Milioni 20 na thirikari kwa kahinda gaka he maũndũ maingĩ mũno matararuta wĩra. SHA president ũcio arakĩrutire mbeca icio no arakiuga atĩ nyamũ ĩno ya SHA ndĩrakĩruta wĩra. Yes, rĩu hau naho tũngĩkiuga atĩa? Ona tũkĩingĩra kũu nginya rĩu gũkĩingĩra ũhoro wa thirikari ona mũhunjia ũyũ no nyende wambe warie wake ũyũ Mwai tondũ nowe gũtuĩka nowe wahoire president nowe wamũingĩririe na nĩ tuonete mũno kinya ambunge aingĩ arĩa rĩngĩ makoragwo me against mũingĩ kana arĩa maragia mwario ũrĩa mũingĩ ũtarenda kũigua akũrũria kũingĩ nĩkuo mathomaga mũno na nona nokuo president arathire na nĩ aumaganĩtio nĩ ambunge nginya rĩngĩ andũ mũingĩ arĩa matarenda. Ndiũ ũhoro wa mũhunjia ũyũ ũngĩwaria atĩa? Nĩ ahunjia arĩa no ugaga nĩ ahunjia arĩa rĩngĩ kunda ngũtũme kana nĩ mũhunjia wa ma nĩ prophet wa Ngai twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ũrĩa othe arauga? Inyuĩ ndamũrora wega na maitho ma roho rĩ ndona ta mũrenda njũragĩrwo nyũngũ. Mũrarirĩka mũno njaria ũhoro wa ahunjia bara ĩno ndikĩrĩ guoya nĩ njugaga ngaiga maita maingĩ tondũ niĩ ngagĩthikwo nĩ ciana ciakwa nĩ njiarĩte ndigabatara gũthikwo nĩ itoi. Ndamwĩrire atĩ tũkĩambia show ĩno mĩeri 3 mĩthiru nĩ kũrĩ ahunjia komerera na nĩ kũrĩ ahunjia tũkũnia na nĩ kũrĩ ahunjia thata cia bũrũri. O tũrĩa tũkoretwo tũgĩ-categorize ateti kũringana na ciĩko ciao. Jesu atwĩrire atĩrĩrĩ mũtikamamenya kũna na ciugo cia tũnua twao no mũkamamenya nĩ tondũ wa ciĩko ciao na matunda macio. Jesu nĩ ahenia mũhano wa mũndũ wĩ roho-inĩ wa Ngai rĩ maciaro marĩa abatiĩ gũciaraga. Ũguo tũrabatara kũrora maciaro ma mũhunjia fulani tũkahota kũmũ-classify we nĩ wa mwena ũrĩkũ. Ndikanwanyita na maita maingĩ kanitha ici cia andũ aya kĩũmbe rĩ nĩ makoretwo mũno magĩtongorio nĩ ũkoroku tondũ ndikuona mũhunjia wĩna ũngai thĩinĩ wake nĩ arona ũrĩa atumia aitũ makuire nĩ tondũ wa kwaga ũrigiti tondũ thirikari ĩrarĩhwo mbeca nĩ wa njiko cia SHA ĩgacoka ĩkarega gũthiĩ kũrĩha thibitarĩ ĩkoya mbeca icio ĩgatwarĩra ahunjia harambĩ-inĩ na magathiĩ maũndũ marĩa mangĩ mao. Tondũ mbeca ici ciatwarwo kanitha-inĩ milioni 20 rĩ hatirĩ handũ ũnongĩtia any bank transaction ndũrĩ handũ ũngĩona bank transaction. Ici nĩ mbeca cia kũrutwo bufa-inĩ ciĩ cash. Mũndũ agathiĩ ageka atĩa? Ici nĩ anagwo cash tondũ nĩ mbia cia ũici. Ici ti mbia cia William Ruto kwendia ngũkũ kana kwendia matumbĩ. Ici nĩ mbia cianyu iria anake aitũ na airĩtu aitũ marengwo mũcara-inĩ everyday ndamonia payslip. Mbeca itoĩkaine kũrĩa iratwarwo na nginya ũmũthĩ tũtietwarwo atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũmwe twaragwo ta house levy ya mbia cigana ũna ihũthĩkĩte cigana ũna itigarĩte cigana tũtietwarwo maũndũ macio mothe. Ũguo ici nĩ mbia cia Wanjikũ ĩmwe kwa ĩmwe na ahunjia atĩ matiũĩ nĩ moĩ. Wiki nĩ etwo mĩkawa-inĩ akĩnyua cai akĩhũnga ũteti ũrĩa ũrathiĩ. Nĩwanyita? Akĩhũnga ũrĩa thirikari-inĩ kũrathiĩ akĩhũnga ndeto cia Icũng'wa akahũnga cia William Ruto akahũnga cia Rigathĩ akahũnga cia Rairĩ
akahunga ndeto ciothe thirikari akonaga kuru uria kurathie agacoka agateng'era kamera-ini ngai aranyonie tutanathie muno ri ngai aranyonie tutanathie muno ri Ruto ndagacinda 2027 ona mwana waciarwo muthi arakeigua rĩera Ruto ndagacinda giti ona muguruki wi njera thaa ici ri mundu wohetwo njera kana Mathare ri arakemia Ruto ndagacinda giti jikarwanyita so uhoro wa guthii mundu akahunga ndeto agacoka agekira gacuku tari karana kanju agateng'era ngaro agathima kanju na agekira mutharaba agoka kamera-ini akera andu ngai aranjirire andu aitu mwehere wana-ini ucio andu aitu mwehere urimu-ini ucio tondu urimu ucio ukumenya rira urimu ucio ukumwitithia njira nona nginya ngai ucio mwethaga maundu-ini ucio mutikamona tondu ngai ndakoragwo indu-ini icio no itiga tuwi ngai witu no itiga tuwi ngai uria ekaga na uria hana ungirumira hunjia mwe no wicirie ngai ni muguruki wanyita ungirumira hunjia mwe ri no wicirie ngai ni muguruki kana ngai ndari mutu mwega munyakani ati ni tuwi ngai witu uria hana uguo ona mageri guturehera ngai wa confusion ngai wa urimu ngai wa wana ri ni tumeraga turamonera itini ithu ni tuwi ngai witu uria hana wanyita andu aitu mehere urimu-ini ucio uguo horo wa mbia citugutwarirwo mundu ati tondu ni warathagira ma president gutire prema president rathagira nwanyita Ruto ararakire mandeire athomaga guku maita matatu Sunday mwe athoma service tatu guku Sunday mwe agetha kura ndangĩagikarĩte kuga kĩrathĩrwo agĩikarĩte kuga kĩatia arathĩrwo na tugacoka tugakorwo na atungatĩri akoroku mũno niĩ maũndũ marĩa ndona na hunjio mũthĩ niĩ ndirĩ ndamona handũ Bibilia-inĩ he mũndũ wetagwo Elisha nanie uria ta Karanja wa Gatũ haha wanyita uria wakorirwo ni muthamaki wetagwo Naaman uria wari munene wa mbutu ya ita ya Suriata mundu wari na mbeca nyingi muno riu ti ciringi cia Kenya dhahabu na fedha indo cia goro muno wanyita akienda kuhonia murimu wa mangu na riria athire kwa nyumba ya munabii ona ndari kundu atunganire nake ona gutire kindu amwitirie amwirie thie rũĩ rwa Jorodani wikia maita mũgwanja no gwĩka atia ona gitire kumutumane aite kumutumanira muthamaki akiuria atiriri indo ici nacio ngurehete ri nacio wacio atia na ngukireheire ndungata ya Ngai Elisha agicirega akiuga niĩ tiri ndirakuhonia ni hinya wa Ngai ureka atia urakuhonia gutire kindu Elisha amukirire kuma kwi muthamaki ugwitwo Naaman umuthi utanyonia Elisha nyonia Elisha utigarite ungireherwo mbia ni munene wa jeshi arege kuoya nyonia muthamaki munabii utigarite ungireherwo mbia cia SHA ungireherwo mbia cia ciana citu ungireherwo mbia cia igoti ritu cia house levy arege kuoya nyonia mutigarite agathoreki ni maracokia nyonia mutigarite no ko we ni ungiatuikire umwe wao by the way wagire gutuika muhunjia niki na kuringana na comment cia andu ndakionie ari my classmate thukuru ya theology ni guthomete theology wakiagire gutuika muhunjia niki ndikira muhunjia wa kwaria ma ngeragia mohoro wa uteti uhoro wa bururi uhoro wa micii uhoro wa muturire njaragia ma na the common thing thini wa muhunjia na mundu ungi wothe mwega ni gukorwo kiaria ma so mundu maria njaragia mama ri marakata cross uguo ni maqualified gutuika muhunjia uguo nawe no wambie kwendia maguta tondu hau aiga ati anabii kwanja moka kwaria horo wa siasa kwanja ona twari specific maragia horo muno wa siasa tondu ona ni maundu maingi muno wanatwira uria gukuhanika na gugathie uguo ri koguo nawe roro tugio na wi munabii ona tariu thaa ici ri njira ro ritwa hari Batonia Rigathi wa Gachagua ri coalition yao ri thaa ici nie ni joy no ugatuika flag bearer ni joy no ugatuika running mate urenda njuke haha njire andu ati ngai aranyonirie ndingiruta wana ucio Batonia ndai no ni joy no ndimenyete tondu ngai aranyonirie na tikwirwo wiritwo ni mundu ndimenyete tondu ati ngai aranyonirie na tikora ta ndotete no kurora line up iyo ukona uri hana ugacoka ugathoma emotional intelligence ugathikiria andu uria maraiga ugacoka ukaria na atongoria ukaigua uria maraiga ukamenya haria mugerete nwanyita ngukanjikira kacuku na ndengere ngarathimo kanjura njike mithabanju kanjira andu ha ngai araiga niguo manjitikie ndi munathi niguo macoka mahurira thimu off the camera tutari thini wa show ngametia mbia no mwecimu ngai ndakanareke ngaruta waganu ucio maica maria mothe ngutura muoyo anabii angiri ona ni macokagia mundu miaka ta iri kiundu ugite miaka iri mihituko no gukiana rai anabii ucio kire mahakuragia makwira mutumia ucio mwina ke gwaku tiwe waku na mwina ciana 10 na mwina ciana 10 mwikarite miaka 20
Mwanyita anabii acio kira mahakothe makora thina waku ni tondu wahikire muthuri utabatie guhikia anabii acio kira mahatunya atumia akaguku mukiuga no ni ndigarite mwega aria angi othe ni oru wathie na thina oti okondu gia mwana magakwesa na mutungatiri andu aitu no nginya muhige ucio rekwirwo okay ni hakwa ndina uira nikio ndahothe kiuga ucio rekwirwo ucio rekwirwo haha mandu kimwiriri ndari munabii ni prophet na tulita gukwarathĩirie andu nginya raiga andu itu no nginya mangiuhiga ni ndoiga atiriri andu aitu ruriri rwa nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi family yake iria nugamagirira mwana go separate uteti na kanitha oma tugucoka irima riria twari William Ruto arari na kiumia kigima gia ku master a very good worship song iria goka kuina kwa Mwai ashirika othe marikira maigua Ngai nyaharuka mikora yake iria mumaga thutha itongoretio ni akururia marena kiumia kigima gia gwetha vasi thini wa Biblia vasi iria iguthomwo ashirika mambie kugia na mwarunyo maigua ta Ngai araharuka thini wa kanitha mathie kuria kwa Mwai maramwita kando arabanga kira arabangirwo ninyo ni muwe Mwai githomo gwake githira ta kiangurio thaa 11 kirika 11 no muthenya wa ira arahunjire nginya thaa 3 sharp ararikia niguo riu platform ya kanitha ri iracokire iratuo a political rally kuma MCA kuma MP mukaruma na mukarikia nginya president arikie ndikaronyita gastairo kau karahuthirwo na njira shirika akuria Jazwina although ndina information ni njoe tinyo muraugagiriria president William Ruto arathiite na mikoro yake makariha guns ikagurirwa firingi na ikagurirwa vuvuzela magacoka makarihwo maoccupy ite kuria kanitha-ini niguo William Ruto mikoro yake magota kaundu ukaugiririo na ugranya muyo yaira kuria Jazwina ri kirindikari confused kiraugagiriria even out of no reason excitement irari kuo irari excitement cosmetic iconic kuri githogu takiu ni ndioi ya guthondekwo irari excitement cosmetic kaundu stage managed nwanyita nikio maraugagiriria even when they are not necessary ukaigwa ni maugiriria president kugweta kaundu kaigwa ni maugiriria vuvuzela kanitha-ini ri ciraumite ku tondu narigwikaga vuvuzela na ningĩ ikoragwo kuo njĩre andũ aitũ William Ruto nĩ aramenya nginya ona kanitha nĩ mũtahĩkĩte na nĩ muonire kĩũndũ kĩrĩa onirio kũrĩa Mobatha Bishop Lai ahunjirie kĩndũ gĩtagwo the Kingdom Gospel injiri ya gũkania andũ waganu na mehia na kũmera njĩra ya maneno iyo niyo twitaga the Kingdom Gospel niyo ahunjirio Sunday kũrĩa Mobatha nĩ Pastor Lai William Ruto hau aigua gĩtĩ na mwaki nginya akaigua gũkĩra thiĩ kĩoro nwanyita atarĩ na bata aigua gĩtĩ gĩgĩthigina ni tondu wa haifu iyo ri na ni akoretwo agicokerio bia ni Catholic bishops kuria thi kuruta mbeca cia uici ri aramenya nani no ngumubangira wara kanitha no murenda kuonania ni ndahikite ri nani no yo ngumuonia atiri ndi ndahikite ndi umwe wao arabanga wira muno kuria Roysambo imundu nyingi biu imundu nyingi irari vuvuza na mabiringi maokipaite cia mbere niguo aingira kuu na andu ake ri aragweta kaundu gukaugiririo akagweta kaundu gukaugiririo andu othe riu moe ni kanitha wa Jazwina uraugagiriria ona hena andu ona makiuga ashirika a Jazwina ni tugege marugagiriria undu maundu mataramenya acio ti ni ndithomaga kuo no ndimwira acio na ti ashirika a Jazwina aingi ni andu mararehetwo ku stage manage William Ruto ona ni amukiro thiini wa kanitha na nikio ndirera andu itu na ngamera ringi na ringi na ringi ona mundu angigoka ariria thakame kanitha-ini muteti okay akiramite Bible verse iria ciothe njega thiini wa Biblia okay na kanju ya hoiti itherete ta mwanga muwe okay akioragia na thiomi ta cia raika okay kumuhoera kura na kumwarira uhoro wa gite kanitha-ini mundu macio mutikanetĩkĩre na korwo mwanjigua andu aitu mutikanatue matua moteti uria mugaikia kura cia thiini wa kanitha mutikanetĩkĩre gutua matua manyu moteti thiini wa kanitha tondu mugakorwo muhĩngĩcĩtwo maroka makahuthira iundu icio niguo mukarĩo nwanyita tariu ri imujire na toiga kanitha ingiona ni cia ngoma andu matifati kubishana ithui mafati gutikana cia ngoma kanitha imwe ni kuri kanitha cia ngoma ndaiga atiriri Jesu atwiria atiriri tukamamenya ni tondu wa ciko ciao no ti tondu wa cigo cia kanua nwanyita ngoma ndakoragwo na thina na uria uraiga
Ngoma ndakoragwo na thĩna ũrĩa ũraiga, akoragwo na thĩna ũrĩa ũreka. Ona ũngiuga Jesũ nĩ mwathani, ona ũngiuga Jesũ nĩ mũhonokania, ona ũngiuga Jesũ nĩwe mwene hinya wothe, Ngoma ndarĩ thĩna nawe. Ũndũ ũcio ndũngĩtũma Ngoma make. Ngoma akoragwo na bata na ũrĩa ũreka, Ngoma akoragwo na bata na ciĩko ciaku. Ndikanwanyita tondũ maũndũ nĩ werĩ, Ngai atũheire watho ũrĩa tũbatiĩ kũrũmĩrĩra tũgathiĩ ũthamaki-inĩ. Nake wĩra wa Ngoma nĩ kũ make sure atĩrĩ watho ũcio tũrĩunaga every day. Wĩra wa Ngoma nĩ gwĩka atĩa gũcounter attack, kũ make sure watho ũcio twaheirwo rĩ tũtiĩ tũgeka atĩa tũkaũhingia nĩguo tũtikanakinye kũrĩa twereirwo. Ũguo ciugo cia kanua Ngoma ndakorwo na bata nacio, akorwo na bata na ciĩko ciaku. Mũthenya ũrĩa ũgakorwo ũgĩka ciĩko irakararia watho wa Ngai rĩ, ũkamenya we na Ngoma mwĩũrĩrĩ ti kĩmoja mwĩũrĩrĩ mũgĩka, ukamenya we na Ngoma mwĩũrĩrĩ mũgĩkena araigua wega mũno nĩ ũndũ waku hĩndĩ ĩyo. Nĩwanyita na nĩkĩo Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ tondũ nĩamenyaga ũguo, mũtikanarore ciugo cia tũnua twao, mũkarora kĩ ciĩko ciao. Mũthenya wa ira kũratwĩkire atĩrĩrĩ, Jesus Winner nĩ gatuo polling center 2027. Ndahenaria araugire kwanja ndahenaria araugire ati gatuo police station ati matikenda gutukana na andu. Ndahenaria matikenda gutukana na andu aya angĩ nĩguo President William Ruto akonio ũrĩa Jesus Winner yake ngoro-inĩ yothe atĩ kura ciao igaikĩrio kũu kanitha-inĩ ĩtuo polling center nĩguo kura tondũ acirika acio nĩ ngiri 40 rĩ nĩguo makadeliver ngiri 40 kwĩ William Ruto nĩguo William Ruto akona atĩrĩrĩ ũrĩa ngoro-inĩ ciao harĩa mamũigĩte na ũrĩa mbia iria ciothe kũneana kũu rĩ ekũrĩhwo wega na wega. Njĩrai atĩrĩrĩ Tuesday ya mweri wa 8 2027 akorwo muthenya ũcio nĩguo Jesũ abangĩte gũgoka kũgĩra kanitha wake rĩ agoka akore Jesus Winner na gĩikĩrio gĩa kura rĩ makerana atĩa na Mwai rĩu ona ndangĩ ifoko no torekire akore kanitha nĩ police station akorwo muthenya ũcio Jesũ nĩguo agakorwo agĩcoka rĩ kũgĩra kanitha wake rĩ akore Jesus Winner kura nĩ gĩikĩrio gĩa kura rĩ makerana atĩa na Mwai na ashirika ake au nĩ ifoko cigaka atĩ ta cia hekaru. Nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ akorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai kũna rĩ ũguo gĩtagwo rĩ gĩatuĩka gĩikĩrio gĩa kura na njĩra ĩrĩkũ akorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai rĩ gĩatuĩka atĩ nĩkĩo rĩu political rĩ nĩkuo ateti marahingũra cati gĩthũri kũruma na ũrĩa mekwenda wanjĩra atĩ kĩgongona kĩrĩa twĩragwo atĩ nĩ mwaki gĩtithakagwo nakĩo atĩ gĩtirangarangagwo nĩkĩo kĩahonia andũ mathaa merĩ thutha wa mathaa mangĩ merĩ nĩ gĩacenjio o bacari nĩ gĩatuĩka platform ya siasa na ũcoke ũnjĩre kĩna mwaki gũtirĩ mwaki kĩnaguo gũtirĩ mwaki kĩnaguo na president gũtirĩ kĩgongona ona kĩmwe gũkũ Kenya kĩhũragĩrwo ateti kanitha-inĩ mũhunjia wakĩo angĩtũra kĩgongona kĩu atĩ nĩ mwaki atĩ nĩ Ngai ndakoragwo hau nĩ tondũ we nĩ ũgĩbuata maũndũ ma moteti mũno rĩ na kĩna ũrĩa hunjia marakĩaria rĩ ndiũĩ kana Mwai we tondũ thaa ici nĩ akiuga nĩwe wakĩrathire ndiũĩ kana hĩndĩ ĩno Gen Z gwakĩrũrũnganagwo kana rĩrĩa gũkoretwo na maũndũ ma bũrũri nĩ akĩarĩrĩria maũndũ macio. Nĩ thiĩ na rĩrĩ mheshimiwa nĩ ũragĩkiuga ateti kwaria kanitha-inĩ na gũkorwo na rĩu onake akĩaragia kanitha-inĩ akadepopularize thirikari ya Ruto ye nĩ excluded tondũ ona tũngĩririkana ona rĩrĩa Ruto okire kũu na nĩ njũĩ nĩ wakenete mũno hĩndĩ ya UDA rĩrĩa gwatigĩkire atĩ nĩ arathirwo rĩu nĩ ekaga tondũ hĩndĩ ĩyo wakĩinaga rwĩmbo rũu araina ona no twage kuga hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici andũ mahingũkĩte maitho rĩu ningĩ thaa ici na Gachagua onake areka the same thing kanitha most of the time nĩkuo onake arauga mwathani onake nĩ tena mwathani agocwo kwa Gachagua ũkainũka tene anga nũ ũrathambio ngĩ magũrũ is it common to everyone hena maũndũ merĩ tũgithanie kuma ũmũthĩ maũndũ merĩ akorwo kĩgongona kĩu tũrerwo nĩ kĩa Ngai rĩ akorwo kĩgongona kĩu nĩkĩo Ngai ikaraga rĩ ũguo tũrerwo rĩ akorwo kĩgongona kĩu kiumaga mwaki rĩ atĩ nĩ gĩbatiĩ kũneo gĩtĩo rĩ nĩ gĩtige gwĩkĩrwo ũteti ndaiga nĩ gĩtige gwĩkĩrwo ũteti rĩ ndaiga nĩ gĩtige gwĩkĩrwo ũteti ona niĩ ingĩgoka kanitha-inĩ rĩ niĩ ndikaria siasa niĩ ndiragia siasa kanitha-inĩ Juma niĩ ndiragia siasa mĩbutĩti-inĩ kũrĩa kambĩ-inĩ na kamera-inĩ niĩ ndiragia siasa kanitha-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ ngaria siasa kana ngahũra siasa kanitha-inĩ tondũ ũcio ti mũtugo wakwa wanyita no angĩkorwo kanitha na igongona icio no indo cia kawaida rĩ akorwo gũkoragwo kuo rĩ ũteti nĩ ũhũrwo eni ũteti nĩ ũhũrwo angĩkorwo kĩgongona gĩtiumaga mwaki akorwo gĩtiumaga mwaki rĩ akorwo kĩgongona kĩu ti Ngai wĩ hau rĩ no tu kĩndũ o gĩa kawaida no kĩnyũmba tu no go down ya kawaida ya gĩtũngano rĩ ũteti nĩ ũhũrwo eni ũkĩhũrwo na akorwo kĩgongona kĩu nĩ kĩagĩrĩire kiumaga mwaki ũteti nĩ ũtige kũhũrwo rĩu tũtigũkĩona